Nĩ wega gwathĩka, kiugo kiugaga gwathĩka gũkĩrĩte magongona. Nĩ thengio, nĩ tũkwambĩrĩria na rwĩmbo 35 iria njerũ na 26 iria ngũrũ. Jesu we ũnyendete. Praise and worship team. Jesu we unyendete nĩguo kiugo ya gũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ gĩkiuma Aroma 12 mũhari wa mbere, na nĩ ngũthoma. Tondũ wa maũndũ macio ariũ a ithe witũ rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakanĩrĩra igongona na rĩrĩa muoyo na rĩrĩ itheru, ona rĩrĩa o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩ ũguo ũtangati wa ũhĩgu ũrĩa mwagĩrĩre. Praise and worship team. Amen. Mwathani arogocwo. Rekei twambĩrĩrie kũhũrĩra Jesu rũrĩrĩ. Amen. Mwega
ugarũrũke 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 Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania we monene we wa magegania we monene we monene we monene we wa magegania wabaranio we wa magegania wabaranio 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 we wa magegania wabaranio we wa magegania wabaranio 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 we wa magegania we monene we wa magegania we monene we monene we monene we wa magegania Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku yo magitagĩra no ũtani mũingĩ kumona ũgacire gũcokerera ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku yo magitagĩra no ũtani mũingĩ kumona ũgacire gũcokerera kumona ũgacire gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgacire gũcokerera arĩa wĩtũngũrĩirie matiotagwo kumona ũgocire gũcokerera kumona ũgocire gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocire gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocire gũcokerera o mũthenya mwerũ hoya ũmĩrĩru ndorie mothe ma thĩ thĩno ndĩmũgeti o mũthenya mwerũ hoya ũmĩrĩru ndorie mothe ma thĩ ũkanĩkwetereire ũrĩa ũkirĩrĩria mũthĩni kĩara-inĩ ũkamwambarania yanĩre na nene na ndũhana mũndũ mũthĩni kĩara-inĩ Toka Jesu tigweraga Ũkanĩkwetereire ũrĩa ũkirĩrĩria ĩiyũrwo nĩ thayũ
mothe mate okane gwetereke oyo kinegenia eyoro ni dayo tonie mothe mate. 1, 2, 3, 4 Jesus. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Pigia Bwana makofi mazuri. Shangwe kwa Yesu. Ngai mwega ni mwagĩrĩru. Amen. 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 Nitwagutea Mwathani. Wĩkĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro nĩtwagũthathaya wagĩrĩire kũgocwo. Wĩkĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro nĩtwagũthathaya wagĩrĩire kũgocwo. Wĩkĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro nĩtwagũthathaya nĩwagĩrĩire kũgocwo. Wĩkĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro nĩtwagũthathaya wagĩrĩire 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 kũgocwo.
mwega mwathani ithe witũ wa igũrũ rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ ũguo nĩguo twega atĩ ithe witũ nĩ wagĩrĩire nguma na ũgoci mũthamaki mwega nĩ wagĩrĩire kwambarario we Ngai mũnene wa ita gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe ithe witũ wa igũrũ. You deserve all the glory, you deserve all the honor. Rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ na mĩaraho ĩno wa ũmũthĩ mwathani ithe witũ tũkĩgũthathaia na tũkĩkwambararia mũthamaki mwega nĩ amu ithe witũ we nĩwe mwene indo ciothe iria wombire thĩ ĩno mwathani thĩ na igũrũ nĩ ciaku mwathani ona ithuĩ tũrĩ aku Ngai na ũndũ ũrĩa ithe witũ we atangĩhota kwĩka mwathani nĩ ũhoro wa kwĩgoca mwathani ithe witũ na nĩkĩo tũrakũgoca rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ mwathani nĩkĩo tũrambararia rĩtwa rĩaku ithe witũ nĩ ũndũ wa mawĩko maku nĩkĩo tũrauga gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega wĩ Ngai ũrĩa tũrenda rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ mũthamaki thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Jehova Ngai nĩ twambararia rĩtwa rĩaku kĩgongona gĩa tha tũkiuga mũthamaki gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe kwanakorwo na Ngai ingĩ nyingĩ mũno mwathani cianarongorio no ithe witũ gũtirĩ mũndũ wanakĩra rĩtwa rĩaku mwathani gũtirĩ wanakĩra hinya waku mwathani nĩ amu ona icio cirongoragio mũthamaki we nowe ũciũmbĩte mũthamaki icio citiguaga mwathani na citionaga no ithe witũ nĩ ũiguaga na ũkona mũthamaki ithe witũ wa igũrũ tondũ we nĩwe mwene indo ciothe mwathani tũrakwambararia rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ na makĩria tũgatũgĩria rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa mawĩko maku na ũrĩa we ũtariĩ mũthamaki mwega nĩkĩo tũragĩkũgoca rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ na tauga wambarario igũrũ mũno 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 mwathani rĩu rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ rĩ ithe witũ tũrenda gũka kwĩnengerana na kũrĩ we mũthamaki tũkĩmenya ithe witũ atĩ we thĩinĩ wa ibuku rĩaku mwathani ũraugire we wĩ mwaki Jehova Ngai ũrĩ mwaki ũcinanaga mwathani wĩ mwaki ũcinaga magongona mũthamaki marĩa mwaki ũcinaga mĩaki ĩrĩa ĩngĩ ithe witũ rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ mũthamaki we don't deserve tũtiagĩrĩire mbere ya maitho-inĩ maku mwathani ithe witũ nĩ twagĩrĩire ithe witũ ona gũkorwo tũtarĩ in your presence mũthamaki ithe witũ no nĩ tũragũthaitha rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ mũthamaki kũhĩtũkĩra ithe witũ ũthingu waku kũhĩtũkĩra tha ciaku mwathani kũhĩtũkĩra kĩgongona kĩa Jesu Kristo mũthamaki mwega ithe witũ nĩkĩo tũrĩ haha Ngai tũkĩrũgama ithe witũ na nĩgetha ithe witũ tũgũthaithe ithe witũ tũgũcokerie ngatho na twambararie rĩtwa rĩaku ona makĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mwathani ũtwĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mwathani ithe witũ tũrakĩenda kũhera mehia tũrenda kũhera mehia maitũ mũthamaki mwega nĩ amu ithe witũ no tuonete Jehova no twĩkĩte maũndũ macio wega mwathani rĩ tumĩte wega-inĩ waku tumĩte nja-inĩ ciaku mũthamaki mwega ithe witũ tũgagĩkwo maũndũ marĩa mwathani ugaga me magigi mbere ya maitho-inĩ maku tũrenda kũhera ithe witũ ta kanitha tũrenda kũhera ithe witũ ta family mwathani tũrenda kũhera ithe witũ na ta bũrũri mũthamaki o mũndũ rita rĩake mũthamaki mwega tũrenda kuga nĩ sorry na ithe witũ tũrenda kuga mwathani nĩ tũkũhĩtĩirie ithe witũ no twĩkĩte maũndũ manene ithe witũ tũrauga no tũrenda ithe witũ kũhera na kuga mwathani tũtiagĩrĩire no nĩ ũndũ wa kũhĩtũkĩra thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ithe witũ nĩ tũra-approach gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene gĩa tha mwathani tũgagĩkwĩra ithe witũ tũiguĩre tha Ngai ũtũtherie no tũthambie mwathani tũgĩgũcokeria ngatho mahinda ma mwathani nĩ maũndũ marĩa ithe witũ twĩkĩte nĩ twĩkĩte maũndũ manene ona tũtangĩhota gũtarĩria mwathani kuona ithe witũ nĩ twarahũrĩire mwathani na wacoka rĩu watũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku mwathani ithe witũ tũngĩkiuga atĩa tũrĩ mbere yaku no tuoire gĩkombe kĩa ũhonokio ithe witũ tũthathaie rĩtwa rĩaku itheru mwathani na kuona ithe witũ nĩ tũkuonete ũgĩtũkĩria ikĩro nyingĩ mũno mũno mwathani ithe witũ ona tũngĩgeria kuga million time mwathani ona billion na trillion mwathani tũtingĩhota kuga maũndũ marĩa mwathani tũtingĩhota gũgũcokeria mwathani ũigana wa gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mwathani ũtwĩkĩte nĩ amu gũkorwo tũrĩ muoyo mahinda ma mwathani no tha ciaku ithe witũ nĩ aingĩ marakomire na matinokĩra ithe witũ wa igũrũ ti mbeca mwathani na ti manyũmba manene mwathani ona ti kwagĩrĩra twagĩrĩire mũthamaki tũrarĩa kũninwo na ithuĩ na gũthira no ithe witũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha mwathani thank you mwathani
nĩ ũndũ wa tha ciaku mũthamaki mwega. Thengio nĩ ũndũ wa wega waku, thengio nĩ ũndũ wa irathimo ciaku, thengio tondũ ithe witũ we wĩ mwĩhokeku, na nĩ ũratwĩrire Mwathani hĩndĩ ĩrĩa Mwathani twagũthaitha Mwathani na twagũkaĩra atĩ ithe witũ nĩ ũrĩkoragwo hamwe na ithuĩ. Nĩkĩo tũragũthaitha na tũgagũkaĩra Mwathani mahinda ma Mwathani, na nĩgetha ithe witũ ũkorwo hamwe na ithuĩ, ũtwarane na ithuĩ Mwathani ithe witũ, na nĩgetha your presence and your Holy Spirit ithe witũ tũrindĩte roho waku mũtheru Mwathani wa ithenya rĩaku Mwathani, na nĩgetha ithe witũ maũndũ marĩa tũgwĩka ithe witũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe Ngai, ithe witũ twĩke kĩrathimo harĩ ithuĩ mũthamaki. Ithe witũ nĩ tũĩ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ithe witũ ona kanitha ĩno ya kũhingũrirwo mĩrango ĩno Mwathani, na nĩgetha tũke Mwathani ona tũigue kiugo gĩaku, na nĩgetha tũke tũkũmathie mũthamaki ithe witũ na mahinda ma Mwathani, no tũragwĩtana nĩgetha wĩtĩkĩre tu gũtwarana na ithuĩ mũthamaki mwega. Tũranengerana maũndũ maitũ mothe na kũrĩ we ithe witũ, renda kũnengerana mabataro maitũ mothe na kũrĩ we Mwathani, tũkĩririkana ithe witũ na arĩa arwaru arĩa Mwathani mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte Mwathani, ithe witũ aratwĩra tũtikanariganĩrwo na mahinda ma Mwathani, ithe witũ mĩtũrĩre ĩritũhĩte na maũndũ maritũhĩte Mwathani, tũkamenya wega Mwathani ta we ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene, ũratwĩra tũtikanariganĩrwo to Mwathani we nowe warĩ kuo, we nĩwe ũrĩ kuo na nĩwe ũrĩ ona nĩwe ũrĩ kuo kinya mahinda, na nĩwe ũgatũra tene na tene Mwathani. Ithe witũ kĩrĩa tũbatarĩtio Mwathani no gweterera ithe witũ, no gũikara hau tũgwetereire Mwathani, na no tũrĩ ona ũhonokanio waku Mwathani, no tũrĩ ona Mwathani hinya waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mũthamaki mwega. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ mothe Mwathani. Thengio ithe witũ nĩ ũndũ wa na bũrũri witũ Mwathani, makĩria tũgĩgũcokeria ngatho igũrũ rĩgiĩ bũrũri ũyũ witũ Mwathani ũrĩa watũheire Mwathani. Thengio ithe witũ tondũ nĩ tũkuonete ona igũrũ rĩgiĩ bũrũri ũyũ Mwathani, ũgĩtwĩka maũndũ mega. Tũrakũhoire Mwathani na ũracoka gũtũigua Mwathani, reki na ithuĩ ithe witũ tũtikanariganĩrwo Mwathani nĩ maũndũ marĩa Mwathani waneka, reki tũtikanariganĩrwo na hĩndĩ ĩrĩa Mwathani ona kũhana ũguo kũhana Mwathani, reki tũtikanariganĩrwo atĩ we nowe tũrarĩragĩra Mwathani, we nowe tũrakayagĩra Jehova na ũroka ũratũigua. Ona rĩu mahinda ma Mwathani twagĩrĩire gũthiĩ na mbere na gũgwĩta na gũgũkaĩra, na no tũkuona ũhonokanio waku, no tũkuona wega waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Gũtiramakania mũthamaki mwega ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ, no ũraugire arĩa makwĩhokete gũtirĩ hĩndĩ makahotwo, arĩa wĩtongoreirie Mwathani matihotagwo. Tũrahoya tha ciaku na wega waku Mwathani, ona igũrũ rĩgiĩ atongoria itũ Mwathani, thiĩ na mbere na kũmahe ũũgĩ Mwathani, thiĩ na mbere na kũmaiguĩra tha, thiĩ na mbere Mwathani na kũreka ithe witũ na ngoro ciao cigũkuhĩrĩrie, na makĩria hĩndĩ ĩrĩa rĩothe Mwathani marĩbataraga ithe witũ mataro Mwathani, reki ithe witũ magwĩtage nawe nĩ ũrĩ metĩkaga Mwathani, nawe ũkamonia njĩra ciaku Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani ithe witũ, na nĩ ũndũ wa kanitha yaku kũndũ guothe Mwathani yarũma ithe witũ, na tũkĩririkana ĩmwe itũ Mwathani ĩno ĩtanĩtio nawe mũthamaki mwega ithe P.C.E.A Jehova Ngai Mwathani ithe witũ, thiĩ na mbere na gũthamaka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe marĩkagwo ithe witũ matuĩkage ma kũgocithia rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na ithuĩ Mwathani tũkegwatĩra kĩrathimo. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani, nĩ twambararia rĩtwa rĩaku, tũkĩririkana ciana citũ arĩa marĩ thukuru Mwathani, arĩa marathiĩ na mbere na gũthoma Mwathani, na arĩa ithe witũ mareharĩria gwĩka kĩgeranio Mwathani, ithe witũ ũgĩ no ũmenyo ciothe ciumanaga na kũrĩ we Mwathani, maririkane Mwathani no meke wega Mwathani. Tũrenda kũnengerana maũndũ mothe Mwathani na kũrĩ we ithe witũ, tũkiuga nĩ wagĩrĩire, na tũkiuga gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe tũcũthĩrĩirie Mwathani, we nĩwe twetereire ithe witũ mahinda maya, tũgũcokagĩrie ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mothe, hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na gĩkeno, hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ kũrĩ na wagi, na hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na maũndũ mega Mwathani, hĩndĩ ciothe tũgũcokagĩrie ngatho na twambararagie rĩtwa rĩaku ithe witũ wa igũrũ. Twenda kũnengerana
even our level na kurewe mwathani JK ithe witũ ndungata yaku mwathani thiĩ na mbere mwathani na kũmwĩka wega thiĩ na mbere na kũmũitĩrĩria maguta maku mwathani thiĩ na mbere na kũmwĩkĩra hinya mwathani na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa rĩrũgamaga mbere yaku mwathani na mbere ya ciana ciaku mwathani ndakanage ithe witũ kiugo kana ũndũ ithe witũ wa kũheana kana ũndũ wa kwaria kiugo gĩaku ona ithuĩ mwathani na ithuothe ithe witũ tũtiagĩrĩire to be ashamed niwe mwathani na maundu maria mwathani utwikire tukagũcokagĩria ngatho na tukambaragia rĩtwa rĩaku mwathani na ithuĩ no tũrĩgwatagira kĩrathimo rĩu tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku mwathani twahoya roho waku mũtheru ikaranie na ithuĩ twahoya ithe witũ twarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha ithe witũ tũgarũrwo na tũcenjio nĩwe mwathani na nĩgetha ithe witũ tũngĩikara tutakwenda gwaku mwathani na ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na wathĩki wa kiugo gĩaku ithe witũ twakĩnengera na maũndũ mothe na kũrĩwe mwathani tũkĩmenya nĩ maingĩ mũno mwathani ithe witũ na nĩ ũmoĩ na nĩ ũgũtũhingĩria ithe witũ na nĩ ũgũtwĩka wega tondũ we wĩ Ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũgwo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho amen na rĩu we baba witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrĩamũrwo nene waku ũroka ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa twĩhagĩra matwĩhagia na ndũgatũige magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watakũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Mwathani arogocwo tũhũre rũhĩ nĩ ihinda rĩega rĩu twaigua praise and worship magĩtũtongoria na kĩgoco nĩ irio cia ngoro ũguo Ngai wa muoyo aromũrathima praise and worship na ihinda rĩrĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai na iheo citũ na nĩ ngwĩta international choir matũtongorie na rwĩmbo arabu thutha wao mekũrũmĩrĩrwo nĩ town district makĩrĩkia tũtikagĩa na gap town district yũke nĩgetha tũ present karibuni. Yesu nĩ andongoragia
Town District, etemesi kaidire twikirire 28 28. Arĩa othe maikarĩte thĩ, ũkai tũgoce Mwathani. Nĩ rwĩmbo tũĩ, mũtigetigĩre. Watiai matawa manyu todo dumanegoka dumanene kodo guothe matawa nĩ magwa tiona inyuĩ watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka Andũgiri nyingĩ mũno maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka na inyuĩ gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio iciagũtoria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja na inyuĩ gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekere twaithuĩ gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Hallelujah. Mwathani arogocwo na mũtirahũra rũhĩ wega. Namenya gũkorwo haha mbere nĩ guoko kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Gĩtiribũ kĩu nĩ tũkũhũrĩra andũ arĩa othe ma present rũhĩ rwega. Tũhũre rũhĩ rwega. Mũrathimwo mũno ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũkũnyita mũtungatĩri ũgeni nĩgetha hoere ciana. Ciana mumĩre haha mbere mũhoerwo. Ciana ciothe ciũke. Thank you. Iria cia kwĩrehe cirehe iria cia kũrehwo irehwo. Mwathani agocwo kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndĩ mwega na ndĩna Jesu nĩ Mwathani na mũrĩithi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Na no ndĩraraha wega wake na ũtugi wake. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ gũkũ nĩgetha tũgathĩrĩrie rĩtwa rĩu rĩa Ngai. Bwana asifiwe watoto. Aya, praise the Lord. How are you this morning? Are you fine? You fine? Are you happy? Yes, we thank God for you. Na tunaendelea kuwaombea Bwana wakumbuke wale ambao wanajiandaa kwa mitihani class 8, wale ambao wanasonga hapo mbele grade 6. Bwana azidi kuonekania hata wana youth wetu ambao wako form 4 zote Bwana akazidi kutukumbuka. Tukirugama ithuothe nigetha tumbure uria twitikitie. We affirm our faith through the Apostles' Creed. Hamwe nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe
na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mĩrĩtu wetagwo Mariamu wagire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩamba mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuo akĩhaica igũrũ na rĩu ekaire guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ akoima kuo oke gũkwacirithia arĩa memuona arĩa makuĩte na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo utagathira. Amen, amen. Haya, tutulie tuangalie huku, wale wameangalia huko waangalie huku, tuombe, tufunge macho tuombe, tufunge macho tuombe. We close our eyes, we want to pray. Close our eyes, we want to pray. Tukushukuru Baba wa mbinguni kwa baraka ya watoto hawa katika kanisa hili na hata katika jamii ambazo wametoka. Tuwakabidhi mikononi mwako Bwana tukiwaombea baraka hata wakati wanapoelekea kwa madarasa yao wanapofunzwa neno lako Bwana ukawajalia neema na hekima na ili neno lile likaweza kuwa msaada katika maisha yao siku ya leo na hata siku zijazo. Tuombea walimu wao wanapofunza neno hilo Bwana ukazidi kuandamana nao. Tuombea wazazi Bwana ukawabariki na mali na fedha wanazozihitaji katika malezi ya watoto hawa. Kuna wengine ambao ni wachanga sana na hawezi elewa Bwana katika njia zako ukazidi kuwafikia na baraka zako na hata nguvu zako zikawa juu yao. Tuombea watoto wengine katika tauni yetu ya Thika na hata katika nchi yetu na nchi zingine ambao wanapitia wakati mgumu. Bwana ukazidi kuwakumbuka na kuwarehemu. Tuombea kati yetu wanaojiandaa kwa mitihani yao ya grade 6 ya P.C.E.A na hata wana youth wetu ambao wanajiandaa kwa P.C.E.A. Bwana ukazidi kuwakumbuka na kuwabariki. Sote tunajiweka mikononi mwako kwa imani tukiamini ya kwamba utatubariki na tuomba kwa imani kwake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Thank you. God bless you. Mwathani arogocwo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũkũigua tukĩigua manĩrĩra LCC Secretary. Karibu. Mwathani agocwo, mwathani agocwo kanitha, rĩtwa nĩ Ariswashira na rũcinĩ rwega nĩ honokete. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ ona handũ-inĩ ha athuri a kanitha ũyũ na tũkenda kũhoya atĩ nĩ tũkũgwatanĩra hamwe na inyuĩ kũhoya kũgoca Ngai witũ ona kũigua kiugo gĩake ona nĩguo tũtuĩke ithuothe a kũrathimwo. Na nĩ ngwenda kũria na gĩtĩo kana harĩ ũmwe gatagatĩ gaitũ ũkĩte kanitha rĩrĩ rita rĩake rĩa mbere. Nĩ harĩ na mũndũ ũkĩte kanitha rĩrĩ rita rĩake rĩa mbere gũka thĩinĩ wa kanitha ũyũ? Twĩna mũndũ ta ũcio mũgeni na nĩ tũgũcokia ngatho ona nĩ ũndũ wa ageni acio marũgama na nĩ ngũmũria ageni mũthio na mbere gũikara mũrũgamĩte. Ashas nĩ ngũmũria mũtũteithĩrĩrie gũkaribisha ageni aitũ o hamwe na kwaya itũ. No mũikare thĩ ageni aitũ na nĩ tũgũcokia ngatho ona nĩ ũndũ wanyu gũka kũhoya hamwe na ithuĩ. Na nĩ thĩinĩ wa bahasha ĩyo waheo hena kandi na harĩ na kĩheo
gitu kuri inywe gya gucokia ngatho ni undu wa inywe guka kuhoya na ithuĩ muthenya wa umuthi na ni ngumuria na gitio mwitikire gutuiyuriria kandi ĩyo ona niguo tuhote kumuhurira thimu twaranirie na inywe na mungikorwo ni mukwenda kujoin kanitha uyu ni tukumukaribisha na hari mundu kumuhurira thimu ni undu wa uhoro ucio na Ngai amurathime. Na githomo gitu kia muthenya wa umuthi giki gia keri turatongorerio ni district ya town na nitugucokia ngatho kuri Ngai ona ni undu wao ona gwitikira ona guka gutongoria githomo. Muthenya wa Jumamothi ino yukite ni gugakorwo na seminar ya gutonyia andu aria atongoria aria othe marathurirwo wira na no nginya o umwe witu uria uratonyirio uria urathurirwo githurano kiu kirahitukire etikire na gitio gugoka seminar tondu no aria makahota guka seminar magatonyio wira muthenya wa kiumia. Naguo muthenya wa kiumia giki giukite tugakorwo na githomo kimwe tu kiria gigakorwo guku kanitha-ini na gikambiriria thaa 3. Seminar ya gutonyia andu wira iyo ndauga ni ya Jumamothi igakorwo kuria high level kwambiriria thaa 3 nakio githomo gia gutonyia atongoria wira gigakorwo guku Thika Town Church na gikambiriria thaa 3 na ndauga gigakorwo kiri githomo kimwe koguo tugagiuka ithuĩ tukaga gia keri tutikana kihitanie mathaa. Na twina kieha kwanirira kuhuruka kwa Joanina Wairimu Chege uria rari nyina wa John Gacoka Chege na Roslyn Wangari Gacoka uria ariwe secretary witu wa LCC ona nikio ndi haha kumuthomera matangatho tondu nuo tuthomagira na ni Baraka district na mathiko magekika muthenya wa Jumaa kana Friday mweri 28 mweri uyu wa 10 mwaka uyu o kwao mucii Irima Village Kangare Murang'a County na nigugukorwo na micemanio ya kuhaririria mathiko kuma muthenya wa rucio na irikoragwo Cascade Premier mathaa ma hwaini kuma rucio Jumatatu kinya Jumatano mweri 26 uyu wa Oktoba na mathaa ma hwaini na umuthi nigugukorwo na mahoya guku kanitha hwaini kuma thaa 10 ona ni undu wa kuririkana ucio ureketie kuhituka ucio ureketie kuhuruka na ningi ni undu wa kurugama na family yo matigitwo ni mami wao na atumia othe a guild ona ithwe kanitha ni tukurio na gitio twitikire ku join Gacokas ni undu wa mahoya macio magukorwo hwaini wa umuthi na Ngai aturathime ithuothe. Amen. Hallelujah. Tumuhurire rohi rwega ihinda-inĩ rĩrĩ na nĩ tũgũthiĩ gũthomerwo mathomo no tutanathomerwo mathomo nĩ ngwenda kũmũ challenge inyuothe mũgathomaga nginya kiugo mwĩ kũu mũciĩ nĩ tondũ neverendi kwaria ma kwĩ o maiguagĩra kiugo gũkũ Bible gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mamĩhutagia. Mwathani arogocwo. Ona wahota kũheo ũira handũ ũkauga Mwathani arogocwo ibuku-inĩ rĩa Moridekai na David rĩngenagia mũno rĩkĩnjĩkĩra hinya. Ritũ rũtuno atĩ gũtirĩ ibuku rĩa Moridekai kana rĩa Daudi. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwĩta arĩa maratũthomera mathomo ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ na nĩ megũtwĩra kũrĩa marauma. Hallelujah. Mwathani agocwo. Niĩ ngũthoma ithoma rĩa mbere tagwo Tabitha wa Njoroge nĩ ngũthoma rĩ kuma Thaburi 100 kwambĩrĩria hau 1 nginya 5. Anĩrĩrai Jehova na gĩkeno inyuĩ andũ othe a thĩ
Tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkai mbere yake mũkĩmũkũngũyagia. Menyai atĩ we Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire, ithuĩ tũrĩ ake. Tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Tonyerai hingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo. Mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake. Nĩgũkorwo Jehova nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Mwathani agocwo. Niĩ ngũmũthomera ithoma ritũ rĩa kerĩ, hama rĩtwa njĩtagwo Monica Wambui. Na ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma ibuku rĩa Johana 4, tũthome kamũhari ka 22 kinya 23 kinya 24. Na nĩ ngũthoma. No kaĩ kwĩ hingo ĩroka, ona rĩu no nginyu. Arĩa ahoi kũna makahoyaga ithe witũ na roho, na mamũhoyage na ma, amu nĩ ta acio ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoyaga. Ngai nĩ roho, nao arĩa mamũhoyaga no mamũhoyage na roho na mamũhoyage na ma. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai witũ arogathwo. Na nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ nĩ tondũ wa kiugo, na nĩ tũkũina rwĩmbo namba 230 iria njerũ na iria ngũrũ 180. Rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega. Praise and worship team. Rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, nĩnyendaga kũrĩgweta, nĩrĩgenagia mũno. Rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ki, Jesũ nĩ rĩĩtwa rĩega, rĩĩtwa rĩega. Jesũ Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Nĩnyendaga rĩĩtwa rĩake, nĩwe ũnjiguagĩra tha, nĩwe ũingataga kuoya, nĩrĩkwendaga Jesũ. Jesũ nĩ rĩĩtwa rĩega, rĩĩtwa rĩega. Jesũ rĩgocagwo, Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Nĩnyendaga kũrĩiguaga rĩĩtwa rĩa Jesũ riki, nĩrĩgiragia maithori na rĩkahe gĩkeno. Jesũ nĩ rĩĩtwa rĩega, rĩĩtwa rĩega. Jesũ rĩgocagwo, Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtũgenia na rĩngĩ, rĩrotũũra rĩgocagwo, gocagai o Jesũ. Jesũ nĩ rĩĩtwa rĩega, rĩĩtwa rĩega. Jesũ rĩgocagwo, Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Nĩtũgũcokeria ngatho Mwathani na tweneana harĩwe nĩgetha ũtungatĩre ngoro citũ, nĩguo tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Mwathani tume tũkiumbũra atĩ kũna Ngai nĩtũiguĩte mũgambo waku, nĩ ũtwarĩirie, nĩ ũtũrathimĩte na ũgũtũmĩrĩria na kiugo gĩaku, na nĩ ũndũ twahoya rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. O rĩngĩ nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mũthĩ nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno nĩ maikarire thutha na harĩa ũguo.
tugeragie tugagioka haha mbere ni njui kanitha twina thina turageria na turerutaniria muno ku address wa sound ni ngoretwo ngirwo ni andu aingi muno ati maikara handu heho hare uguo matireigua na koguo ukire na ite guku mbere mundu angigioka haha mbere ni wega ndoikare handu te gukorwo kinjigua wega na hena ite haha mbere. Thank you. Ndona kuri andu marokoka. Just come over. Aikorwo wina hau thutha na ite cia haha mbere na no you have an opportunity to come closer and here. We are trying to address it. Tutire turahota biu no ni tu ra engage experts nigetha wira ucio rutike wega. Thank you. Ukai haha songeni hapa mbele. Yesu ni ritwa rega Yesu ingo ciothe Yesu ni rigocagwo ni andu ake othe. Thank you. Ndimucokerie ngatho muno tondu wa gutirĩrĩra kundirĩrĩra ta mutungatĩri wanyu na ndũmĩrĩri nyingĩ cia encouragement, messages, thimũ ona mawĩra marĩa mũrutaga rĩrĩa mũkũruta haha kĩgongona-inĩ indo cianyu iria mũraruta icio no njĩra imwe cia iria cionanagia gũtirĩrĩra wĩra ũrĩa ũrarutĩka thĩinĩ wa parish. Mwaka mũgima nĩ tũrarĩkirie ũrĩa twĩtaga financial year yambagĩrĩria mweri wa 10 ĩkarĩkĩra mũico wa mweri wa 9 na nĩ kĩonete na nĩ ngũkĩrora ngakĩona wĩra mũnene ũrĩa mũrutĩte na wĩrutanĩria mũnene wa kũruta indo cianyu nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere na koguo mwamũkĩre ngatho ciakwa ta mũtungatĩri wanyu na nĩ ngĩkenete na nĩ ndĩmwendete na thengio nĩ mahoya manyu marĩa mũhoire niĩ ta mũtungatĩri wanyu ona marĩa mũhoire family yakwa nĩ ũndũ wa mahoya macio. Ngai nĩ atũrũĩrĩire mbara nyingĩ na tugakinya hau tukinyĩte tukiumbũraga atĩ Jesu nĩ mwathani agocwo. Mũthenya ũmũthĩ kwenda kwaria ũhoro wa kĩrĩa nyandĩkĩte na gĩthũngũ na nĩ ngũgĩthiĩ ngĩtaũraga setting ourselves for true worship kana kwĩharĩrĩria nĩgetha tũgoce Ngai na tũmũthathaiye na njĩra ya ma. Maandĩko marĩa tũthomeirwo Paulo akĩandĩkĩra Aroma aramera mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku tondũ ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njagĩrĩru na njega ya gũthathaiya na kũgoca Ngai. Johana akĩandĩka ciugo cia Jesu akĩarĩria na akĩaria na mũtumia Mũsamaria harĩa gĩthima-inĩ thĩinĩ wa Johana gĩcigo gĩa 4 mũhari wa 23 akoiga nĩ kũrĩ ihinda rĩroka na ihinda rĩu nĩ ikinyu rĩrĩa arĩa mathathaiyagia Ngai marĩmũthathayagia na ma na roho na nĩ tondũ acio nĩo aracaria. Koguo mwathani nĩ aracaria andũ arĩa marĩmũgocaga na arĩa marĩmwambararagia na arĩa marĩmũthathayagia na makamũthathaiya na makamũgoca na makĩmũgoca na magĩka ũguo magekaga ũguo na ma na roho. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Na koguo twĩkĩambĩrĩria tũkamba tũgakiuga atĩrĩrĩ rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa worship tũraria ũhoro wa kĩ tũkoiga ũguo nĩ kuonania ũrĩa Ngai arĩ mũnene na kwambararia Ngai na gũtĩithia Ngai na kũgoca Ngai na kũhingũra ngoro citũ tondũ ũgoci umaga ngoro-inĩ na ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Ugoci umaga ũriku-inĩ wa ngoro citũ na koguo tũgakiuga atĩ rĩrĩa tũgũka nyũmba ĩno ya Ngai ũndũ ũmwe na ũrĩa mũnene ũtũmaga tũkaga nĩgetha tũgoce Ngai. Tũtiũkaga nĩ tondũ wa maũndũ macio mangĩ nĩ maingĩ no tũke na tũcemanie na andũ angĩ harĩa no tũke na hihi mũndũ akuone no ũke gũkũ na wage kuonwo nĩ mũndũ no ũke na Ngai akuone. Bwana asifiwe. Ona no ũke na mũtungatĩri age kũmenya nĩ ũgũkĩte no kĩrĩa kĩna bata mũno makĩria nĩ atĩ Ngai nĩ amenya nĩ ũgũkĩte nĩ tondũ wa kĩ ũgoci ũrĩa waneana na wauma ngoro-inĩ yaku wakinyĩra Ngai nĩ wahutia ngoro ya Ngai. Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe. Na koguo ucio niguo ndu uria munene tungigathiriria na tukoiga muthenya wa umuthi. The true worship is heartfelt expression of our love, our adoration. Ucio ni undu umanaga na ngoro citu tukonania wendo wa Ngai, tukamuthathaia, tukamukumia, tukamukenerera. Na nikio mwandiki wa thaburi yo twathoma araiga anirirai Jehova na gikeno. Ucio ni undu umanaga na ngoro citu, ukaumana na uriku wa ngoro thiini. Bwana asifiwe. Uriku wa ngoro thiini. Na nengugete githomo gia githungu ndoiga ati ungikira shati ithie arume ni twikiraga shati muno na atumia maikira blouse, no cia arume ni cio kwenda kwaririria muno. Ungikira shati ucoke kibungo kiria gia gatagati wage ukibunga hau gatagati ufunge haha iguru. Andu othe matingirora ugemu wa shati yaku, ona matingirora shati yo ni ya goro, ona matingimenya shati yo ni ona kana no igoti, ona rigikorwo ni ria mbeca cigana. Ungifunga kibungo kimwe gikorwo haria gikubatie ukorwo gia gatagati tiho wafunga, wafungira thi kana wafungira haha iguru hanini. Andu othe maikaraga makurorete uguo. Niguo kana tiu? Enywe ndiroria niguo kana tiu? Na matikoraga tondu igoti riaku ni riega, ona matikoraga tondu ni riramakenia, ona matikoraga tondu shati yaku ni ya goro. Maroraga tondu hena mahitia. Na niho nguga ati githomo-ini gia githungu ndoiga ati riria tuguka nyumba-ini ino ya Ngai, ucio niguo ndu uria wa mbere tubatie gukorwo tukirora na meciria maitu na ngoro citu. Ucio niguo ndu uria wa mbere tubatie kurongoria ati tuoka gucemania na Ngai, tuoka kurutira Ngai witu igongona, tuoka kumuthathaia na kumwambararia. Tutinoka nigetha tuonwo kana twage kuonwo. Ona no uke guku na wone na kwage mundu gukugeithia, ona no uke guku na kwage mundu ugukumenya. No ni wega riria woka giikaro giki ugoka ngoro yaku etuite ati woka gucemania na Ngai waku. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Na ndunoka kurora mahitia, tondu kuria andu mokaga kanitha-ini na wira wao munene ni kuhangania na kurora ki mahitia. Ucio ndanainithia wega, ucio ndanathoma wega, ucio ndegwikirite nguo hana atia, ucio mukuiguaga ekugaga atia nginya ndekuiguikaga. Riu ahota kuinuka kuria andu mokaga nyumba-ini ino makainuka makuite mirigo maingi muno ya mathina maria mauma kuo na maundu maria matanekika wega. Ndirauga matigekagwo wega, no ndienda kuga atiriri ucio tiguo ndu uria munene ukundehete. Undu uria munene ukundehete nyumba ino ya Ngai ni gucemania na Ngai wako. Mwathani agocwo. Ni gucemania na Ngai wako. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Nigukenda kwaria horo wa maundu maigana ona nigetha undu uyu ukinyanire. Worship then should be a lifestyle which involves the following. Ucio ni undu na koguo uhoro wa guthathaia Ngai na kugoca Ngai ti undu tu wa ihinda ikuhi riria tuinithagio. Aca maundu maria mothe twikaga makoragwo marongoreirie kugoca na kwambararia Ngai. Na koguo maundu maya maigana ona gatagati ka maingi tugweta manini, gatagati ka maingi maundu maya riria tuguka nimo maundu maria tubatie guka namo ngoro-ini citu turongoreirie kugoca Ngai. Undu wa mbere thome na githungu ni undu andu aria marandika ati worship involves surrender of our lives. Koguo riria tuoka guthathaia Ngai tukaga tukeneana. Nitukuinaga rwimbo ruria tuinaga na githungu I surrender, na gikuyu tuinaga ngwineana biu. Kana tigo tugaga tukoiga ki ngwineana utikeina na hinya ngwineana biu nie Jesu mohonokia atamenya ko mundu inaga oguo guku na akoiga ati ni ngwineana biu
Harĩ Jesu mũhonokia ngwĩneana biũ ũgacoka ũkamũria wĩ mũhonoku akauga ndirĩ mũhonoku. Ũcio nĩneanĩte. Rĩu tũgakiuga rĩrĩa tũroka kũgoca Ngai tũkaga kũrongoria na tũkaga kũgoca Ngai na tũgĩoka tũgoka twĩneanĩte biũ. Na rĩrĩa tũkwĩneana twĩneanaga ithuĩ. Paulo akĩandĩkĩra Aroma aramera mwĩrute mũrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke igongona. Na koguo tũkeruta ithuĩ tũkaruta mĩĩrĩ itũ, tũkaruta ngoro citũ, tũkaruta meciria maitũ, tũkaruta hinya witũ, tũkaruta mĩgambo itũ, tũkaruta kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo, ona indo citũ na mbeca citũ, tũgacineana kwĩ Ngai nĩgetha ituĩke cia kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe. Surrender. We surrender our lives to God. Wakeri. Worship involves putting our focus on Him, God alone. So true worship is based on the desire to honor God. Aterere atuoka, tutinoka gweka maundu mangĩ, tukire gũkũ nĩgetha tũgocithie Ngai na meciria maitũ na ngoro citũ tũrongoreirie Ngai. Meciria maitũ na ngoro citũ na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ witũ, kĩrĩa gĩothe kĩna mĩhũmũ nĩ kĩgoce rĩĩtwa rĩa Ngai. Na koguo ithuĩ tũgagĩũka meciria maitũ na ngoro citũ tũcirorereirie Ngai, tũticiroretie kũrĩ andũ, aca tũrorereirie Ngai. Ona tũtiroretie kũrĩ mũtungatĩri, tondũ na mũtungatĩri okire mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha agoce na arongorie Ngai na amwambararie owe Ngai. And therefore our focus, we should put our focus on Him and Him alone. Bwana asifiwe. Him and Him alone. Na koguo rĩrĩa ũgũka nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai, no wega ũgokaga ũharĩirie ngoro yaku. No wega ũgoka kuma ũkĩingĩra harĩa, ingĩra ihingo-inĩ. Koguo tũkĩingĩra hau ũguo tũraingĩra ngoro citũ tũcihingũrĩte, na nĩ ũrera Mwathani, Mwathani nĩ ndoka na ndoka gũcemania nawe, ndoka kũgĩa na encounter nawe, na ndĩamenya ndacemania nawe mũtũrĩre wakwa nĩ ũkũgarũrũka. Tondũ no Ngai tu ũngĩkwehereria, nowe Ngai tu ũngĩkũninĩra ruo rũrĩa ũngĩkorwo naruo, no Ngai tu ũngĩkwehereria mĩrigo ĩrĩa ũngĩkorwo wĩnayo. Na koguo tũgoka tũrongoreirie Ngai, and our focus is on God and God alone. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Wa gatatũ, worship involves getting out of the way. Getting out of the way. We have to learn to remove our worries, our opinions, our questions, and ourselves, so that we can worship with appropriate honor. It is letting go. Sometimes we get in the way of our own experience of genuine worship. Ele mwane tũkaga handũ ha kũrora Ngai, tuone ũnene wa Ngai, na tuone hinya wake, na tuone ũtugi wake, na tuone tha ciake, na tuone wendo wake. Rĩmwe tũgoka na tũgaikara twĩrorete ciũria iria twĩnacio, mathĩna marĩa twĩnamo, maũndũ marĩa tũragerera, marĩa maratũthĩnia, mĩnyamaro itũ. No reke ngwĩre, ũngĩũka nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai na ũrongorie Ngai, mathĩna macio mangĩ nĩ kũmelti mameltaga, makehera, ũkona hinya wa Ngai. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Wahota gũka no ũke hau no tinde wĩna ciũria nyingĩ mũno, no ũke hau na wĩikare hau na ciũria icio ciaku ciĩre eherai ciũria, tondũ njũkire gũcaria ũrĩa ũcokagia ciũria ciothe. Njũkire gũcaria ũrĩa ũnjĩrĩte njũke ũkai kũrĩ niĩ, inyuĩ mũtitikĩte, inyuĩ mwĩna mĩrigo na nĩngũmũhurũkia. Koguo ndũrabatara kũingĩra ũikare thĩ hau ũtitikĩte mũrigo, ũrabatara gũka weherie mũrigo waku. Na nĩo tũrauga get out of the way and allow God, wĩtĩkĩrie Ngai, wĩhingũre ngoro yaku, wĩtĩkĩrie Ngai we mwene eoere ũgoci, riri na gĩtĩo na nenehe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tondũ gũtirĩ hĩndĩ Ngai witũ ananeneha
arauga gutire hende mathina maitu mana neneha magakira Ngai witu. Ngai witu hindi ciothe akoragwo ari iguru ria mathina maitu na irema iria tungikorwo tukigerera na ruo ruria tungikorwo tukigerera. Ni kuri Ngai uri iguru ria mathina macio mothe. Mwathani agocwo. Nikio turoiga eheria minyamaro rora norongorie Ngai. Undu wa kana, worship involves personal sacrifice. Personal sacrifice. Thĩinĩ wa Ahibirania 13 mũhari wa 15, Ahibirania 13 mũhari wa 15, through Jesus, therefore, let us continually offer to God a sacrifice of praise. Na koguo tugakiuga atĩ it involves a personal sacrifice. Koguo ithuĩ oromwe witũ tugagĩũka nĩgetha tũrutĩre Ngai igongona. Igongona rĩa kũmwambararia, igongona rĩa kũmũgoca. Mwandĩki ũyũ wa Ahibirania koiga the fruit of our lips, maciaro ma tonua twitũ tũkĩambararia na tũkĩgoca rĩtwa rĩa Ngai. Na koguo tugagĩũka wa mbere tukarehe igongona rĩa ngatho, tugagĩũka turehe igongona rĩa ũgoci, tugoka mbere ya Ngai na igongona rĩu rĩa ũgoci tukamwambararia. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. So we worship him, and as we worship him then ona tukimũgoca tugacoka tukarehe indo citũ ĩrĩa njĩra ningĩ ya kũrehe magongona maitũ. Tukarehe gĩcunjĩ gĩa 10, tukarehe maciaro ma mbere, tukarehe iheo cia ngatho, tukarehe iheo iria ingĩ itiganĩte o ũrĩa Ngai angĩatheria ngoro citũ. We worship through songs, through prayers, through the study and the obedience of the scripture. We worship when we participate in the ordinances. Rĩrĩa kwĩna gĩathĩ, rĩrĩa kwĩna kĩbatithio, rĩrĩa kwĩna maũndũ macio mothe, maũndũ marĩa mothe twĩkaga thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai makoragwo marĩ ma kũgoca Ngai. Na koguo tũgĩũka nĩ wega Mwathani agocwo, nĩ wega kũroria ngoro citũ na kũrĩ Mwathani. Roriai ngoro cianyu na kũrĩ Mwathani. Mwathani agocwo. Rĩu tũmenyerete kugaga ũguo hĩndĩ ya gĩathĩ, na nginya ona amwe aitũ hihi tũtimenyaga tũgũciroria nako, na tugaga tũrorie ngoro citũ na kũrĩ Mwathani. Mwathani agocwo. Na ngenda kũmũringĩrĩria oro rĩngĩ that this involves personal sacrifice. Kũrĩ maũndũ tũkũbatara gũtigana namo, kũrĩ maũndũ tũkũbatara kweherera, kũrĩ maũndũ tũkũbatara kũruta, nĩ tũkũbatara kwĩneana kũrĩ Ngai ithuĩ ene, ona kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo tũkĩnengere Ngai witũ, nĩgetha Ngai we mwene anenehe gũkĩra maũndũ na indo iria ingĩ ciothe tũngĩkorwo twĩ nacio. Ũndũ wa gatano tũrete kũrĩkia. Worship then, in worship then, we must worship in the face of pain and loss. Ona rĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩgerera ruo, Ngai no ambararĩtio, na koguo kana nĩ gũkuĩrwo, kana nĩ ruo rwa mwĩrĩ, kana nĩ ruo rwa mathĩna marĩa tũragerera, ona thĩinĩ wa ruo rũu, we must worship in the face of pain and loss. Ũhoro ũcio tũthomaga wega Samueli wa kerĩ 12:20. 2 Samuel chapter 12 and verse 20. Then David got up from the ground after he had washed, put on lotion, and changed his clothes. He went into the house of the Lord and worshipped. Idarere Daudi nĩ gũkuĩrwo akwĩrĩirwo, no athire nyũmba-inĩ ya Ngai thutha wa kwĩrwo mwana nĩ arĩkĩtie gũkua, agĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, agĩthiĩ gũthathaiya Ngai. Na noguo tũkwenda kuga na mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ona rĩrĩa twehereirwo nĩ endwa aitũ, ona rĩrĩa tũngĩkorwo twehereirwo nĩ indo iria twendete, kana nĩ biacara, kana nĩ mawĩra, kana nĩ ciana, kana nĩ maũndũ marĩa mothe tũngĩkorwo matwehereire, tũrĩ ona gĩtũmi gĩa gũthathaiya Ngai, tũrĩ ona gĩtũmi gĩa kũnenehia Ngai, na nĩkĩo tũrakiuga mũthenya wa ũmũthĩ, even in our pain, in the face of our pain and loss and the challenges iria tũngĩkorwo tũkĩgerera, tũrĩ ona gĩtũmi gĩa kwambararia na kũgoca Ngai. Na wa mũico tũgakiuga worship is celebrating who God is and what he has done. Thĩinĩ wa kũgoca Ngai tũkũngũyagĩra ũrĩa Ngai we arĩ, na tũgakũngũĩra ũrĩa Ngai ekĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Reke nyambe ngire njũrie atĩrĩrĩ, Ngai nĩ agwĩkĩire ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ? Inyuĩ ndĩroria
Ngai nĩ agwĩkĩire ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtiraria na ndiraigua. Nĩ agwĩkĩire ũndũ. Wĩna ũndũ ũngĩgocera Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩna ũndũ ũngĩtũma ngoro yaku ĩkene mũthenya wa ũmũthĩ. Ona angĩkorwo wĩna ruo na mathĩna marĩa mangĩ ũragerera rĩ, wĩna ũndũ ũmwe hihi ũrarora ũkauga nĩma Ngai nĩ andũĩrĩire mbara ĩno. Nĩ ũrĩ na ũndũ ũngĩtũma ũgoce rĩĩtwa rĩa Ngai. Tugakiuga anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ, tungatagĩrai Jehova mũkenete. Ũkai mbere yake mũgĩkũngũyagia, menyai atĩ Jehova nĩwe Ngai, nĩwe wamũmbire inyuĩ mũrĩ kĩ? Mũrĩ ake. Na koguo twamenya ũguo tũgagĩũka tũgĩkũngũyagia, tũgagĩũka tũkĩambararagia. Rĩmwe nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ andũ aya matũinithagia na andũ aya kwaya nĩ tũrarĩ nao handũ mũthenya ũngĩ. Ndĩramera me wĩra mũnene mũno marutaga. Na rĩmwe hatirĩ mũndũ ũngĩ ũka rĩmwe mere mangĩeterera atĩ hagĩe mũndũ ũgamere nĩ mũina wega ũmũthĩ. Rare, very rare. Ona rĩmwe matũinithia, ona rĩrĩa mainithia wega hatirĩ mũndũ ũgũka mere nĩ mainithia wega. No hangĩgĩa ũmwe hihi ahetithania mũgambo hanini, kana kĩnanda kĩage kũhũrwo ũrĩa kĩbatiĩ kũhũrwo, hĩndĩ ĩyo nĩguo menyaga atĩ gũkũ gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna arimũ a music me gũkũ. Tondũ wonaga othe mathitia gĩthithi na makarora ũcio ũrainithia, makamũrora na njĩra ya kũmũria mũgambo ũcio waruta kũ. Mũraiguaga kana ti inyuĩ mugaga mũhana ũguo? No inyuĩ mugaga ũguo. Ndũkũmũria no mũrorere ũrĩa ũkũrora mũndũ ũcio. Ũkariganĩrwo atĩ ũngĩnengerwo kameme kacio kauha ona ndũkerwo maũndũ maingĩ, wĩrwo tu ta twĩra ũrĩa wĩtagwo, wone ũriganĩirwo nĩ rĩtwa rĩaku. Kana mũtionete nginya mũndũ akĩrũgama akaga ĩ ndĩmwĩrire rĩtwa rĩaku, tondũ ndaneka atĩa andũ haha hatirĩ raithi. Na koguo nĩ wega kũ appreciate wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ andũ aya. Na tũgĩka ũguo mahoya marĩa ndĩkĩrĩ namo na kĩoneki kĩrĩa ndĩkĩrĩ nakĩo nĩ atĩ o ũrũmwe witũ nĩ ekũhingũra ngoro, tondũ maũndũ macio mothe mambagĩrĩria thĩinĩ wa ngoro rĩrĩa twarongoria Ngai, rĩrĩa tuoka ngoro citũ irorete na kũrĩ Ngai. Ona korwo twĩna mĩrigo tũtithikĩte, tũkamenya ithuĩ mathĩna maitũ na mĩrigo itũ nĩ tũrĩ kũrĩa tũtwaraga na tũtwaragĩra Ngai kĩgongona-inĩ, na Ngai witũ nĩ aiguaga. Mwathani agocwo. Na twamenya ũguo ngoro citũ ikahingũka, na ciahingũka tũgakĩhota kuga kũna atĩ nĩ tũgũka twĩneane, na tũkwĩneana tũkwĩneana, ona nĩ tũkwanĩrĩra Jehova na gĩkeno, na tũthiĩ tũkiumbũraga ũhoro wa ũtugi wake, na tũthiĩ tũkiumbũraga ũhoro wa wega wake, na tũthiĩ tũkiumbũraga ũhoro wa tha ciake na ũhoro wa ũtugi wake na hinya wake. Rĩu Mwathani arogĩtũteithia. Nĩ na mahoya atĩ Ngai nĩ egũteithia, toguo ndaiga tũhote kũarest eko gĩkĩ gĩtũraga gĩtũthĩnagia. Na nĩ njũĩ nĩ nyonete andũ aingĩ ona arĩa me gũkũ makĩnjarĩria na magĩtwarĩria, na ũndũ ũcio nĩ tũraũrora biũ. Na nĩ njũĩ nĩ njugĩte nĩ tũraũrora ihinda inene, no nĩ wega kuga atĩ nĩ tũraũrora, na tũtirĩ tũratiga kũrora, no tũrarora. Tondũ wa kĩ? Tondũ rĩmwe Shaitani rĩ endaga kũ-divert focus itũ, handũ ha tũrore harĩa tũbatiĩ kwambĩrĩra rĩ, agatuonia kũndũ kũngĩ, na no atũ-keep busy maũndũ-inĩ mangĩ maingĩ mũno. No wĩtĩkio ũkaga na njĩra ya kũigua. Mahoya marĩa ndĩkĩrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ Ngai nĩ egũtũteithia, nĩgetha mũndũ wothe waingĩra nyũmba ĩno ya Ngai akaigua, wa mbere na matũ make, na wa kerĩ na ngoro yake. Na oka arongoretie gũthathaia Ngai, akathathaia Ngai, na Ngai agacemania na mahoya make, na Ngai akaigua kĩrĩro gĩake. Na mũndũ wothe waingĩra mbere ya Ngai gũtirĩ umaga akuĩte mũrigo, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa twĩraga ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo na nĩ ngũmũhurũkia. Nĩ ũkwenda kũhurũka, ũka kũrĩ Mwathani, tondũ we Mwathani nĩwe ũratũhurũkia kumana na mĩrigo. Mwathani agocwo. Mwathani aracaria arĩa marĩ mũthathayagia na manaroho. We nĩ ũgũtuĩka ũmwe wao. No ũtuĩke mũmemba gũkũ, na no ũkage gũkũ, na hihi ona woka tũgakuona, no Ngai ndarakuona. Tondũ Ngai aracaria arĩa maramũthathaia na roho. Na waga gũka ũmũthathaie na roho, nĩ ũgũka hihi wonwo nĩ mũtungatĩri akũgeithie na akwĩre karibu, no hihi Ngai ndanakuona.
mahoya marandikire namo ni ati muthenya wa umuthi that all of us as we come tugiuka nyumba-ini ino ya Ngai nitukurongoria Ngai nitugumuthathaia na meciria maitu na ngoro citu kuna ni igutura irorete Ngai we mwene tondu niwe wagirire ni kugocagwo ona kwambararagio mahinda mothe. We will continue with that o ria Ngai arituhe mahinda mangi. Rugamai tuhoe. Nega kwa ihinda riri kwineana mbere ya Ngai o mundu na ngikorwo wi haundu neanite muturiro waku kwi mwathani muthenya wa umuthi no ugie na ihinda riu ria kuneana muturiro waku kwi mwathani. So if you are there and you want to give your life to Jesus Christ as your Lord and Savior, woe kinya ria witikio uke haha, you take a step of faith and come over so that then we can make a prayer with you as we end this service. Tuine rwimbo ruru ruragwo Ngai ahana ni ekwenda guturathima ithuothe twikirirwo a screen-ini nigetha tugie na ihinda ria kuina rwimbo ruru. Korwo wi hau na ni urenda kwamukira mwathani Jesu kinya ria witikio ukihaha mbere nigetha tuhoe hamwe nawe. Worship team tuine rwimbo number 47 Ngai ahana ni ekwenda guturathima ithuothe twikirirwo screen-ini Ngai ahana ni ekwenda guturathima ithuothe. Any other person you are there and you want to give your life to Jesus Christ as your Lord and Savior, mwathani agikaro giki na ni arahonokania, mwathani agikaro giki na ni aratuhonokia. Nani kwenda guturathima ithuothe andu aitu ni tuhoe tuheo roho wake turathime twakuhoya turerie kirathimo mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru hamwe na ithuĩ handũ haha theru andũ othe nĩtũhoe atherie ngoro citũ tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ Ngai ahana nĩekwenda tũmũhe ngoro citũ atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ mwathani rĩu ũtũigue nĩtwenia harĩwe tũikũrũkĩrie irathimo tũiyũrĩrĩrwo ngoro tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ Turugamite uguo na njira iyo ya mahoya nitukwenda kuria uyu oka haha tugeithie twire ritwa riake na itua riake ria umuthi na njira nguhi nigetha tuhoe. Kore na kore. Just speak. Praise God. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kwaria I will mix English na Gĩkũyũ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Mũgo J Mũgo Kamanu, son to Mr. Simon Mwangi Kamanu and Florence
Njoki Kamanu. I worship at Nururumo South. I am also an active member of the youth. Na oria mutugatiri auga umuthi. Maundu mothe majagia na ngoro. Na umuthi gwenda kuga that whatever you believe in the heart and you confess with your mouth, then there is a conversion that will happen. Amen. Today I am here for the conversion. Amen. And I will seek you, the Lord, in your house and in your kingdom all the days of my life. Amen. Amen. Thank you. Thank you. Thank you. I want to request him to kneel here. And I want to invite the elders who are with me here to come over and surround him as we pray for him. Just take a moment to commit him to the Lord. Just take a moment to surrender him to God. God is faithful. Ngai nĩ mwĩhokeku. Na gũtirĩ mũndũ ũkaga kũrĩ Ngai akaga kũmũigua. Nĩ tũrĩ na ngatho tondũ wa gũtwĩhonokeria one of us nĩgetha Ngai atwarane hamwe nake, that indeed he will seek the Lord all the days of his life. So request him ashokere ciugo ici Mwathani Jesu. Mwathani Jesu, nĩndoka kũrĩ we nĩndoka kũrĩ we tondũ nĩnyonete wĩhia wakwa tondũ nĩnyonete wĩhia wakwa na nĩngwĩrira ma na nĩngwĩrira guo. Ngahoya ũnyamũkĩre ũtherie nduĩke mwana waku kũna na wandĩke rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo. Thengio nĩ tondũ wa kũhonokia. Eternal God, our Father, we are grateful. Nĩtũgũcokeria ngatho Ngai tondũ gũtirĩ mwĩriri wanaregwo nĩwe. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kwĩrehera ndungata yaku. Nĩtũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wake Mwathani na twamũneana moko-inĩ maku. Lord, we want to cover him and surround him with your blood. And we pray, dear Lord, that even as he journey through the journey of faith, Ngai nĩ ũgũtwarana hamwe nake, ũrĩ mũrũĩrĩri wake, ũrũgame nake thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake. Na nĩgetha ona rĩrĩa gũgũtungata Ngai agũtungatage na ngoro yake yothe, o ũguo oimbũra mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ nĩ imbũra na ngoro yake na nĩ etĩkĩtie kũna atĩ Ngai nĩ ũkũmũgarũrĩra na ũmũcenjerie mũtũũrĩre wake. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani, tũhoya kĩheo kĩa roho waku mũtheru igũrũ rĩa mũtũũrĩre wake, atĩ Ngai nĩ egũgĩa na roho waku na nĩ ũgũtwarana nake, ũmũteithie na ũmũhe hinya wa kũrũa mbaara ĩno ya wĩtĩkio, na mũico-inĩ akarũgama na akaingĩra ũthamaki-inĩ waku. Thengio tondũ wa kũmũhonokia. As we pray, dear Lord, we also want to remember arĩa angĩ Mwathani me gĩikaro gĩkĩ matakũmenyete na matakwamũkĩrĩte. Mwathani ĩtĩkĩra kũmaririkana Ngai nĩgetha ũmagucĩrĩrie na ũmarehe thĩinĩ wa ũthamaki waku. Ona arĩa Mwathani me gĩikaro gĩkĩ na mena mathĩna matiganĩte, ngoro citũ Mwathani nowe ikwenda kũrongoria, o we tu, o we wiki, we batũkwĩrĩire, nĩwe ngoro citũ cikwenda kũhingũka na kũrĩ we, na tũkwenda gũkwerekera we. Gĩtũrathime no tũririkane mũndũ ũngĩkorwo gĩikaro gĩkĩ Mwathani nena mabataro ma ngoro yake, maũndũ mahinyĩrĩirie ngoro yake, mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani twaria hinya waku na hinya wa kĩgongona gĩaku mũtũũrĩre-inĩ wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gĩtũririkane ona twarane hamwe na ithuĩ twagũthaithama rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Tuikare thĩ, rũgama. Thank you very much. God bless you. God bless you. Geithia athuri aya a kanitha. Andũ a evangelism mwĩha. We have a team that is taking care of our... Thank you. Watu wa evangelism wako wapi? Na Jeni utaangalia hiyo. Wako. Tafadhali. Take care. Thank you for the decision that you have taken. Thank you very much. God bless you. Thank you very much. God bless you. Let's appreciate the Lord with a clap. Thank you. You'll take your seat, but afterwards, anavu anajeroge. Dua yange tuikare thĩ nĩgetha tũkinyũkie hau hangĩ mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 oke haha nĩgetha tũhoe. Tũkwenda gũthiĩ tũrĩkĩrĩirie. Andũ mena taithi moke haha nĩgetha tũhoe, kana marahũthĩra namba kana mena bahasha moke haha nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa mahoya. Taithi andũ mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke.
tuke ha nigetha tuhoe tukwenda guthi turikitie turikiririe wira ucio. Deacons wako wapi? Wapange hizi vitu hapa. Deacons wapange hizi vitu hapa. Acio magiuka. Deacons. Thank you. Patia hawa. Aha, laini ya keri. Ya pili. Aha, ginya gite igirira hapa. No turathie na mbere tukiimprovaga nitwamukirire indo ici hapa. Hiyo laini ya pili kwanza hapo ya pili, the second one. Ici nĩ igũthondekerwo wega ũrĩa cirĩigagwo hau, oguo we are getting there soon, very soon. Aya nĩo mena gĩcunjĩ gĩa 10 tũkwenda kuoya na ihinda rĩa mahoya. Twarĩkia ũguo nĩgetha tũrehe iheo iria ingĩ twĩ nacio nĩgetha tũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie. Nĩngwenda gũkĩũria ta ĩkorwo mũndũ ena challenge kana thĩna wa maru, mũndũ angĩhota aturie maru haha nĩgetha tũhoe. No mũndũ ũngĩkorwo na thĩna ndagaturie maru hau. Thank you. Rogamai tuhoe. Turogame kanitha. Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho tondũ wa irathimo nyingĩ ũtuonagia hĩndĩ ciothe. Ona nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ aya aku Mwathani mokĩte nĩgetha magũrehere gĩcunjĩ kĩao gĩa 10. Twamaneana harĩwe Mwathani na twahoya kĩrathimo gĩaku tondũ we nĩwe wĩranĩire na ciĩranĩro ciaku Ngai atĩ nĩ ũrĩrathimaga andũ aku ũkamakũmĩra memenyi na ũkamahingũrĩra mĩrango na ndirica ciaku cia igũrũ ũkaũria irathimo icio. We declare those blessings thĩinĩ wa mĩciĩ yao, mawĩra-inĩ mao, ona kũrĩ arĩa othe metainwo nao. Rĩu ningĩ Mwathani no tũkwenda kwĩneana harĩwe ona arĩa mũthenya wa mũthĩ matanahota gũka na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha tũririkana rĩrĩa Mwathani rĩkorwo tũrathimĩte ũrĩtũteithia na ithuĩ gũtuĩka hokeku nĩgetha tũgũtegera na tũkũrehere gĩcunjĩ kĩu gĩa 10. Gĩtũrathime nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Tuikare thĩ na angĩ marũgame. Ithandũkũ rĩa tithe rĩ harĩa, twĩkĩre hau tithe box-inĩ. Thank you. Kwena mũndũ nderwo ena iheo ekwenda kũrehe maciaro make ma mbere, first fruit. Ndengera kĩondo hau. Start to kneel here so that we can make a prayer. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani tondũ wĩ Ngai ũtũrathimaga na rĩrĩa watũrathima Ngai nĩ ũtwĩtaga na ũgatũririkania nĩgetha tũcoke nyũmba-inĩ yaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mwarĩ wa ithe witũ Rebecca tondũ nĩ akũreheire maciaro maya ma mbere, the first fruit that she has presented today at this altar. We pray that the household blessings will be upon her. Ngai nĩ ũkũmũririkana na ũmũrathime na ũmũtuge na ũmũhingũrĩre mĩrango ya irathimo na ũtugi waku naguo wĩra ũcio na maciaro maya kũrĩa maumĩte mathiĩ na mbere gũtheremio nĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩa ũratũrathimaga na ũtũtheremagia. Gĩtũririkane na ũmũririkane na ithuothe nĩtweneana harĩwe rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thank you. God bless you. Tũrehe iheo citũ haha nĩgetha we bring our offerings. Iheo citũ icio ingĩ twĩ nacio tũrehe haha nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Nĩngũgana mawĩko maku nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ũkumagio igũrũ na thĩ ũndũ waku nĩ ũmakĩtie ũkageria ngoro yakwa na nĩrĩo nĩngũkũinĩra tiga kuga ũrĩ mwega tiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo narĩ tiga kuga ũrĩ mwega tiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo narĩ tiga kuga ũrĩ mwega tiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba
ndikariganĩrwo na rĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũtĩkĩire baba ndikariganĩrwo na rĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũtĩkĩire baba ndikariganĩrwo na rĩ. Reke tũhoe. Hawa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho na twaneneia rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa watũrĩithia nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, ũhoro wa gũgũcokagĩria ngatho Mwathani. Na rĩu Baba twĩ haha tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa iheo ici ciaheanwo nĩ andũ aku Mwathani. Nĩ tũĩ nĩ tũrathimĩte na maũndũ maingĩ mũno, no nĩ twaruta ici nini ituĩke cia gũkũria wĩra waku. Twahoya Mwathani ũcirathime na ũcitherie arĩa Mwathani matanahota kũruta nĩ tondũ matirĩ. Mwathani twahoya ũmaririkane na ũthiĩ na mbere ũkĩmararamagĩria mĩhaka yao. Aya no Mwathani matambũrũkia moko mao Jehova, thiĩ na mbere ũkĩmatugaga Jehova Ngai na ũkĩmekaga maũndũ mega. Indo icio Mwathani nĩ twaciamũrania na iria ingĩ ciothe nĩgetha ituĩke cia kũruta wĩra waku, nĩgetha tuone ũtheremu wa ndũmĩrĩri yaku Mũthamaki. Nĩ twacokia ngatho na nĩ tondũ wa ũcio ũmwe weneana kũrĩ we, nĩ tondũ kĩu nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa kĩnene Mwathani, kana igongona rĩrĩa inene tũngĩruta mbere yaku Baba. Twakwambararia na twagũtĩa tondũ twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen, amen. Rĩĩtwa nĩ Jane wa Gĩtonga. Kristo nĩ Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Thank you. Tũgũikara tũrũgamĩte nĩgetha tũĩkĩrĩrie na kĩrathimo. Thank you. The deacons, you can take your position. Bendera. Okay, tũhoe. Twĩna ngatho Ngai tondũ wa gũtũrehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na ningĩ gũtwarĩria na ndũmĩrĩri yaku, gũtũmĩrĩria na kiugo gĩaku, ona kwamũkĩra magongona maitũ matiganĩte marĩa Mwathani twakũrutĩra. Nĩ twagũcokeria ngatho. Rĩu tũkiuma Mwathani twarana hamwe na ithuĩ, tũgitĩre, tũmenyerere, tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ kĩerũ Mwathani twahoya atĩ Ngai nĩ ũgũtũrathimĩra wĩra wa moko maitũ, biacara citũ, ona rĩa gatagatĩ gaitũ Mwathani mangĩkorwo mena challenges mawĩra-inĩ marĩa tũraruta, no tũkwenda gũkũhoya atĩ Ngai nĩ ũgũtũririkana, nĩ ũgũtũrathima, nĩ ũgũtũhingũrĩra mĩrango, nĩ tondũ wĩ Ngai ũtũririkanaga. Nĩ tũgũcokeria ngatho na nĩ twakũnenehia, nĩ twaga nĩ wagĩrĩire, gũtirĩ Ngai ũngĩthengia we. Gĩtwarane hamwe na ithuĩ nĩ tũragũthaitha marĩ ũndũ twahoya, tũmenyete nĩ waigua rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre menyete Ngai ona mwendete nake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na ikara na ithuĩ ithuothe rĩu nginya tene na tene. Amen. Amen. Mwathani arogocwo. Nĩ twakinya mũico wa ibada itũ ya kerĩ ya Gĩkũyũ, na arĩa mekũmũtongoragia nĩ Town District, na arĩa matoĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno matoĩ Town District, no muone elder, nĩ tondũ kũrĩ aingĩ moragia Town District nĩ kuma ha nginya ha, na nĩ twakena nĩ ũkirĩrĩria wanyu ona gũkorwo mũgĩtwarana hamwe na ithuĩ wega. Na niĩ ngũnyitĩrĩire mwaro, njĩtagwo Pauline Muthoni, na Jesu nĩ Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yakwa. Mũgĩe na wiki njega ĩno ĩrambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, wiki ĩna maciaro toguo twahoerwo. Nĩ ngwĩta praise and worship na nĩgetha tũcokie ibuku recession. Tũrũgame. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio,
nĩ wambararetio, nĩ wambararetio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararetio, nĩ wambararetio, nĩ wambararetio. Ngai ũcio mũnene nĩ wambararetio, nĩ wambararetio, nĩ wambararetio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararetio, nĩ wambararetio, nĩ wambararetio. Ngai ũcio mũnene nĩ wambararetio, nĩ wambararetio, nĩ wambararetio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararetio, nĩ wambararetio, nĩ wambararetio. Ngai ũcio mwene hinya nĩ wambararetio, nĩ wambararetio, nĩ wambararetio. Wa matu-inĩ nĩ wambararetio, nĩ wambararetio, nĩ wambararetio. Ngai wa ũhonokio nĩ wambararetio, nĩ wambararetio, nĩ wambararetio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararetio, nĩ wambararetio,